Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi Abdi Guyo na ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Isiolo na kĩama kĩa Jubilee nĩ amenereirie mĩario ya gĩkundi gĩa atongoria ĩrĩa arauga ĩrĩ na ũhũthũ wa kũrehe ngayũkano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga Isiolo. Kwa hivyo mtu yote asijaribu kuweka wasiwasi ya kuambia ati murule msipojenga sisi mtatolewa hapa. Hakuna mtu akona uwezo wa kutoa mwingine hapa. Wale wanataka kutisha wengine ndani ya Isiolo County ati ndio ili wapatio kura nafasi ya kutisha watu ili. Na kĩarĩa warĩ CAS rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Mumina Bonaya na ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti na kĩama kĩa Jubilee nĩ orĩtie aikari kũmahe kanya ga ũtongoria amu nĩ marutithanĩtie wĩra na thirikari gwa kahinda na makamenya mabataro ma mũingĩ. Mambo ya elimu, mambo ya vijana, mambo ya wamama na mambo ya security. Mimi nikipata fursa na kana najua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitapata fursa bado tutaongezea Muruli nafasi zingine. Area ya macemanĩtie na aikari matũra-inĩ ma Kilimani na Kiwanjani makĩmerĩra kũgathĩka mĩtaratara ya kũmenyerera mahiũ mao mangĩkoya ũtongoria wa kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.